Mũgũnda-inĩ ũyũ wa rũhiũ wa Thiũmo Farm itũũra-inĩ rĩa Ting'ang'a kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo magana ma arĩmi matũnganĩte kũnorwo ũrĩa mangĩrika ũrĩmi-inĩ wa mĩmera na njĩra cia kĩndũire mategũtũmĩra chemicals na bataraitha iria ikoretwo igĩthũkia tĩri. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa Pelam Kenya nĩkĩo kĩgomithanĩtie arĩmi aya itemi-inĩ rĩa gũtambia ũrĩmi wa kĩmerera ya matũũra-inĩ, ũrĩmi ũrĩa ũkuruhanĩtio na kũhũnia bũrũri, kũnyihia mĩrimũ na gũthondeka rĩera. Gũkũ tũrehete arĩmi makĩria ma magana merĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ biũ biũ, tũrenda kaunti ĩno ya Kiambu ĩhote kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ wa agroecology. Na tondũ ta rĩu kwĩna policy ya agroecology rĩ, nĩkĩo tũrehete arĩmi gũkũ mathome, mabundithanie, network nginya mahote kwendanĩria. Tĩri witũ nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo kwa kahinda karaihu na agakorwo nĩ tũrahũthĩra fertilizer ici cia kuma na nja iria cikoragwo na cigĩthũkia tĩri. Wa mbere matĩri maitũ nĩ macenjetie ũhoro wa cumbĩ wamo, nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ pH, na yacenjia nĩ tũĩ atĩ o mũmera ũkoragwo ũkĩkũra harĩ pH specific. Koguo yacenjia mĩmera ĩrĩa twakũragia tene ĩgakorwo ndĩrakũra. Hĩndĩ ya mathomo maya thirikari ĩthingatĩtwo gũthukĩra ũrĩmi ũkĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kuongerera magetha na gũtura mĩeke ya mawĩra mĩgũnda-inĩ. Rĩrĩ arĩmi bũrũri-inĩ morĩtio kũrigita tĩri mĩgũnda-inĩ yao na njĩra ya kũrĩma magetha ngũrani, gũtiga ũtũmĩri wa bataraitha na kwambia ũtũmĩri wa thumu wa mahiũ. Andũ aitũ mone mahote kuona gĩa kũrĩa na marĩage kĩndũ maramenya atĩ kĩndũ gĩkĩ gĩtirĩ na mathara o mothe mahutanĩtie either na ndawa kana mahutanĩtie na chemicals iria cigĩcoka cirehe mathara mĩĩrĩ-inĩ itũ. Niĩ mwene hamwe na kũrĩma organic farming nĩ ngoragwo ndĩ community health promoter, na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ matũũra-inĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ mĩciĩ-inĩ ya andũ aitũ rĩ, nĩ tũkoraga nĩ kwagĩire mĩrimũ ĩno twĩtaga non-communicable diseases. Nĩ gũkoragwo na mĩrimũ ya diabetes, nĩ tũkoragwo na mĩrimũ ya hypertension, koragwo na mĩrimũ ya cancer. No mĩrimũ ĩno yothe nĩ tũkorete yũkanaga na mĩrĩre itũ. Icio ona cia mahiũ tũragũra ciĩna goro mũno, na korwo thirikari itũ no ĩhote ndoiga korwo no ĩtĩkĩre, tondũ kũhota no ĩhote gũtũteithĩrĩria ũhoro wa thogora wa irio icio cia mahiũ, no tũhote gũthondeka ona mĩgũnda itũ, tondũ nĩ tũkũhota kũiga mahiũ maingĩ marĩa mekũhota gũtũhe thumu mũingĩ ũrĩa ũkũhota gũtũteithia. Ngũria na ngũhoya our members in the National Assembly ukai gũkũ mashinani. Tarua I wish even my member of parliament should have come here, one nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, one atĩrĩrĩ haha hena kaũndũ tũngĩhota gwĩka, tuone mawĩra, anake aitũ maime gũkũ bara, tondũ if we improve on agriculture nĩ tuona mawĩra. Nĩ monanio magucĩrĩirie arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Murang'a na ĩrĩa ĩrĩga kũhetũkia watho wa ũrĩmi wa kĩmerera. Arĩmi guothe bũrũri-inĩ magĩtarwo ĩno nĩyo njĩra ya kũhonokia bũrũri kuma ũkombo-inĩ wa mĩrimũ ĩtathiraga, ũkunderu wa irio na rĩera gũthũka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.